Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa KTN Infinity ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa bindiũ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ ngũrani marĩa makoretwo makĩhanĩka gũkũ thĩinĩ wa matũra maitũ na ona ningĩ kũrĩa thĩinĩ wa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na njĩtĩkĩrie mwĩroreri ngũcokie mwena wa Juja tondũ nĩtũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ hiti, nĩtũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Karuria ũrĩa nĩ MP wa kũrĩa Gatundu North na Papasi Mũbenje hamwe na Bishop Ben ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanitha wa JCM. Na ndĩmũcokie thutha mũthenya wa ira nĩkũrakorirwo gũgĩtamba ndeto nyingĩ mũno kũrĩa thĩinĩ wa nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria na kũrakorwo gũkĩrĩkana kwĩna kana ka ũkũrũ wa mĩaka 5 kararĩkirie gũkorwo gakĩhurũka thutha wa gũkorwo gakĩrĩo nĩ hiti kũrĩa Nyacaba Juja. Na ũndũ ũcio nĩũratũmire gũkorwo na heated debate thĩinĩ wa nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Oroho aikari a mwena ũcio wa Juja marakorwo makĩyumĩria na gũkorwo makĩandamana makĩenda gwetha kĩhoto gĩa kana kau, oroho mateithĩrĩrio nĩ thirikari gũkorwo hiti icio cikĩeherio mĩena ĩyo tondũ nĩ nyamũ cikoretwo cikĩmanyarira mũno na njĩra nene mũno, oroho cigagĩkorwo cikĩrĩa mbũri ciao, ng'ombe ciao, ona ningĩ andũ kĩroko magĩthiĩ wĩra kana magĩcoka hwainĩ magagĩkorwo magĩtũngana nacio na magagĩkorwo makĩrĩo na amwe magakorwo mena injuries na angĩ magagĩkorwo makĩhurũka. Na nĩho MP wa kũrĩa mwena wa Gatundu North ũrĩa ũkĩũĩkaine ta Elijah Njoroge kana ũrĩa akĩnanagio ta Karuria arakorirwo agĩ tag andũ a KWS na arakorwo akĩmandĩkĩra na kũmera nasikia kuna fisi inakula kondoo sana sana pale Ruiru bypass. Papasi Mũbenje, umesikia hii story? Aragĩkorwo agĩ tag mũndũ gwĩtwo Papasi. No ũngĩtuĩria kana wĩ mũndũ mũgĩ wathoma ndeto ĩno, mũndũ nĩarona he mũndũ ũratemwo. Gũtirĩ na fisi kana hiti ciĩ kũrĩa mwena wa bypass tondũ ona tũngĩcoka thutha hanini gĩtũmi gĩa Papasi Mũbenje gũkorwo agĩtagwo handũ haha. Kũgĩa na andũ mena mbeca rĩ, mũtumia akoma atĩrĩrĩ, Papasi, mũtumia Papasi, tiga mũcene ehaa itĩ-inĩ icio, cina arĩa mena mbeca. Cina ene. Cina ene icio. Kwanja uge Papasi, tiga mũcene. Ai, mũcene, ai, ndũngiuga. Ah, nĩ ũrahĩtia. Aya, nĩ maũndũ makĩrĩ ho. Nĩ tondũ wa gũkorwo we na Bishop Ben matiraiguana kana ndũgũ yao nĩhwanĩte ta kwĩna njatũkano. Na nĩtuonire kahinda gatarĩ gathiangu mũno mũndũ ũgwĩtwo Papasi akĩyumĩria na agĩkorwo akiuga atĩ mũtumia wake nĩokĩririo gĩtĩ kũrĩa kanitha-inĩ kũrĩa magĩtungataga arĩ kuo JCM na akĩrwo itĩ icio cikoragwo ciĩ preserved kana ciĩ reserved nĩ tondũ wa andũ arĩa makĩrĩ na indo kumaanisha andũ arĩa makĩrĩ na mbeca. Na ũndũ ũcio mũndũ ũgwĩtwo Papasi Mũbenje ndakorirwo akĩwoerera na njĩra njega mũno na ti ũndũ wakorirwo ũkĩmũkenia. Na akĩonania nĩ takĩo gĩtũmi gĩake gũkorwo rĩu ndathiaga kũrĩa mwena wa JCM. Oroho akiuga we nĩ akoretwo agĩ stand mũno na Bishop Ben anarũgama nake rĩrĩa mamu wao anakorwo e mũrwaru, rĩrĩa baba wao anakorwo e mũrwaru, anamũtungatĩra maũndũ-inĩ maingĩ. Na koguo rĩrĩa arekaga rũracio rwa mami wao, a expectagi Bishop nĩ akũmũnyitĩrĩra onake ũrĩa anakĩmũnyitĩrĩra. No, that was not the case. Na maũndũ mangĩ maingĩ. Na nĩho tuonire mũndũ gwĩtwo Bishop Ben akĩmũcokeria. Na agĩkorwo akiuga atĩ mũndũ ndagũtiga wĩra. Atĩ nĩguo ateithagio arũme nĩguo aheo mbia agathiĩ kũnyua. Kumaanisha Papasi atiga wĩra nĩ akoretwo agĩteithio nĩ Bishop. No ona ateithio mbia icio oyaga agathiĩ akanyua. Na so gũkĩhuana ta nĩ magarũrũkanĩtwo matirĩ hamwe. Na ona ningĩ Elijah kana Karuria onake matikoretwo hamwe na Bishop. Nĩ makorwo magĩikanĩria mĩario na ũĩ wega Bishop anarũgama na mũndũ ũgwĩtwo Karuria hĩndĩ ya campaigns. Nake onake Karuria anakorwo akĩmũsupport thĩinĩ wa projects iria makoretwo nacio kũrĩa mwena wa JCM. Na nĩho ũndũ ũcio kana ndũmĩrĩri ĩyo after andũ gũtaũra na kũmenya nũũ ũragĩtemwo ĩno mũndũ ũgwĩtwo Karuria arakĩandĩkire.
ni kuronekanire gutire na hiti kuringana ona ni uri ndagithoma gutire na hiti kuria mwena wa Ruiru bypass na ona nyingi kuona papasi mufeje agikati agitagwo hau ni kumaanisha hena mundu uragitemwo na niho mundu gwitwo Bishop Ben arikitie gukorwo agicukeria mundu gwitwo Karuria na agikorwo akihithuria maundu maria matakiwekaine megie MP uyu wa Gatundu North na akorwo akimwandikira na kumwira kesho na kupikia chai brew you have to bring back your wife home help your mother she is our Lord's store beneficiary employ back your sister whom you sacked from your real estate firm rudishia watu wa Mwihoko pesa zao zile uli cancel mother title na wengine wamekufa juu ya pressure Jeroge, I have been feeding your mother. Stop fighting me. I built you, remember? Finally, pay hon wa maitha 50k mulikunywa pombe kwake na haukulipa. She is in total pain. Na kogwo ni kuonania Bishop adwaya ni mowaine. Twali ohoro wama. Adwaya ni mowaine and they know each other in and out. Na kogwo ukoro makirehe bara guku thini wane denisha ukinyaniria. Agikoro ni oe Bishop uria ekaga kana uria aneka. Na keni oe uria mudo shoramu atak uria aneka. Na kogwo makigeli ya kumu atak. Ona keni niara wanataraho takweji defend kuria duaya na maudumaria akiwe. Na isho nisho deto ilia shia koroshike yumiria na tuwa gikoro tu kimenya ati Karuria ati mudu perfect. Ona koronia ra attack Bishop Ben. Todo ule ari chagu koro wage shokerio. Niudu wahu wanatawa mutura ginya akoro age pull down the post. Kumaanisha detweshi akoro akiadekiru ni mudu gwitwo Bishop Ben. Ni uhoro wama ati mamu wao agiraga irio Karuria the Lord's store. Na koguo ona sister yake ni afutirwo wira ule wake rutaga thini wa farm yake ya real estate. Na maudu mege title deed na maudu mege. Kumaanisha adoya uwa dauga ni mwa ine. Na agikoro mudo wetuo Karuria dayaneru uhoro wa mane Bishop Ben. Ni kumaanisha dagi ya delete post yeo agia jidefend negi. Noto do nieru uhoro ya umwigi na nianikuo. Towe ni mudo webia kuligana na lifestyle ili agikaraga. Na nigini mwaki wani MP you don't expect ati mamu wao. No akoro agithi ni kamwana wake na ido. Ni kumaanisha uduyo ni udo wakoro kimura akaria na agikoro ake delete. That post. I just pray Bishop Ben. Ni arake menya arata aliaturite nao. Na it is good. May withanie. But as set boundaries na grounds siyake. Thegyo muno mwiro lerine kukoro ugedhikiriria na ukirole la video ino. Ndi mwedete muno. Tona nerege in the next video. Duga kirigano ni ku like na kuliba comment. Thini wa comment section. Kwa heri.